muthuri uyu muthenya wa Sunday ni tware na ihinda riega muno haha nake na muthuri uyu muthuri uyu Sunday ngigaya irio haha ngoro yakwa ikeiguithika njikirire muthuri uyu irio nyingi ikonia rigikinya nuthu akiambiriria kurira akihoyagira ngenda kumenya makiria makiria kiariria muthuri uyu niguo mundu witwo John wa Kigoco okire akinjira ni oy muthuri uyu na muthuri uyu ni muthuri ugeragira ihinda iritu muno na muthuri uyu ndatwiria makiria Dr. Philip na Elias makinjira mutumia wake atuire Jumuiya Hospital murwaru. It touched me so much. Yeah? Yarahurukire ri Keri na niki tutari turamenya nani alikuwa ameambiwa kuhusu mke wake? Yeah? Oh, weru uke ofisi githomo gia thira ahurukire Keri gwaku niku riu Gatundu no mutumia ndoka guku Gatundu mosari no ndoka guku tiga kurira baba. Yeah? Tutingihotire gukana mushikie ni tusikie aratoire murwa riu ndingihotire gukana uguo we niwe wakire kanitha uyu akomete Jumuiya agicoka riu tukirihirwo athire ni mundu ungi tumucaragirie mbia riu nikio ndirahoya goteithio riu kumahia ahurukire Keri tondu ndari na muthuri uria waneire haria ri ndathie kuria ri muthenya wake ri nake mutumia ni mwahuruki mutumia no wakanitha uriku wa Idi no wa Idi yako kou guothe kurari gwakwa mwene wa Gatundu ha gwaku ni Gatundu ha riu Idi iria iho riu marakaga nitagwo Kagumo-ini ni kwako mheshimiwa ni gwaku ule no mheshimiwa wanyu Kagombe uriku uria etagwo Kagombe ucio no wa mwena wa kwanyu uguo mutumia guthikwo ni kanitha wa Idi mathiko ni mari arenda gwathikwo Keri maracoka marauga muhunjia ri akoneka muthenya wa kana akoneka kana agathikwo kana Wednesday Thursday ucio no guo mutaratara wa kanitha iri arathomaga ri yaheana muthenya uguo no guo mutaratara uhuthagi ati ndakwira atiriri kanitha uria arathomaga ri muthenya uria waheana githe toguo muthenya ucio guthikanagwo nwanyita ndirakwira atiriri kanitha iraheanire Thursday kana riria muhunjia akoneka uguo tugugwitikiria weterere muhunjia wao oneke githe tiguo no ithue ni tugoka nie ni ngoka riu uteithio ni tugukuhe itiguthikana urenda uteithio githe ti wa guthikana ngari agirwo mosari ya Gatundu haya riu ni ndakuhe ngari na ndakuhe ithanduku na nguo ciaku ni ngakugurira tiguo na nguo ciaku ni ngeka atia ngakugurira ni hega ngari ikuma guku riu ni ukwenda nguteithia atia ndaguteithia uguo nduregete ni ndakuhe ngari ndakuhe ithanduku na nguo ciaku na ciake ni hega Ngai akurathime
Haya, kwa hivyo tukitoka ibada. Na thimo. Ameni. Ndio asara niko gukihoya gwa teithio, ndio teithio. Na tamaundu tetura kwa mucira ndo makona giako. Ya kuria. Makarugirwo mokari. Ona we muthuri mutana. Makaru makanyamu. Nikyo guhoya gwa teithio. Moyo ni muthuri mutana. Arauga ageni moka makarugirwo kanyamu mageka atia. Riu ndungu ni mungithiete ikumbi. Thi urehe mbiru ta inya haha. Ningoheana ngari muthuri ainukio. Enda ulete bill kama 4 za unga apate kitu ya kupikia wageni wanaokuja kumtembelea. Wapi Kim, dereva wetu? Uka. Vijana 4 si wakimbia hapo. Wewe PK, si utoke. Ndio kiteni kitwina biri ucio tureme kuniko ha wadiri magana mere basi tawani riu kire mone kuri ha nikyo ndahoyaga ni no ruithi mutiarekirie na moshari riu ithe ndari moshari moshari ya gatundu urikaga ugoro wa biro iyo twa itware riu ningi twe biro ini arahuruka we ugie na thayo we wambe ugie na ki ithe nduthoma guku nikyo kago na ithe ndui bishop wanyu ni mwega ithe ndui bishop wanyu ni mwega tugitige gwitanga ati utige wikaza uka maumira githomo taumira kanitha ndukainuke na matatu uyo akoinukie nginya muci na ile gari ndogo ya kupelekea wazee chakula uthie nigetha umenye gwake wamenya gwake rucio hwaini ugatwara ndungu niguo ugatwara ndungu nigetha muthiga tundu mubuku ithanduku na mubuku has ucoke umenye muthuri uyu thuti yake na kiratu na tai ni kwenda njuire njiru kaji kare ugo ndobirwo ni Ngai nie ndikwenda kwigemia kwenda guikara uguo kwenda guikara uguo Ngai anyumbire ndikwenda mathaga mathaga ndikwenda ari andu yuma kende humbera ho wa Ngai uria anyumbire uguo hana ndikare na roho cio koini angia gubanga mutu uyu ni ukuinukirio ni mwanake uyu athi akimenyaga gwaku uthio ikarite giti kia mbere uthio kimwiragira kwanyu ni haha tugere haha nginya mukinye gwaku amenye gwaku niguo nigetha rucio arehe ndungu niguo nake ndungu oke afange mifango wengi ithuĩ nĩ tũgoka tũikare thĩ tũkũnyitirĩre kanitha wa mũtumia ũmũhurukie ithe ti wega rĩu ũmũthĩ rĩ ngũgwĩtaganio na ndikũhe na ũhoro ta ũcio tondũ ndimenyete nawe anga ndũkuhagĩrĩria mũthuri ũrĩa mũno to ta rĩu gũkũ nĩ kũrĩ mũtumia ũhurũkĩte na nĩ agathikwo rũciũ na nĩ ndĩramenyire nona mũthuri ũyũ wĩna tai ũcio ũmũkuhĩrĩrie ũmwĩrage tũũndũ twaku nĩwe ũtongoragia thuri hau nĩ hega he mũirĩtu wĩtagwo Anna kuma bũrũri wa UK araugire o mweri nĩ arĩkũheaga 5,000 araugire o mweri nĩ arĩkũheaga 5,000 na nĩ arandũmĩire nĩcio ngũgwĩtĩire Ngai akũrathime amen nĩcio ngũgwĩtĩire 5,000 araugire nĩ arĩkũheaga nĩcio ici amen rĩu rora harĩa tondũ nĩ akwĩroreire ũmwĩte rĩtwa Hana mwĩre Hana wĩ bũrũri wa kũraya Ngai akũrathime Hana wĩ bũrũri wa kũraya Ngai akũrathime na kuongerere indo nyingĩ na akũrathime na ndũri ciaku na mũrathimage riumagarĩro na icokero na akamũhe mũnyaka wanyu ũrĩa ũtangimwo thutha nĩ Caitani na mũhe Roho Mũtheru amũtongoragia akamwonia watho wake mũtikae kuma mũcukani thutha na mũhumbe riri wa kwendeka nĩ andũ na ciothe acihurunje na njĩra mũgwanja cikie kusini na mũhe mũraika Mikaeli amũrũagĩrĩre mũtikanyarirwo nĩ thũ na mũirigĩre na thakame ya Jesũ Kristo mũtũre thĩinĩ wake tene na tene amen Dr. Philip korwo auma gũkũ mũthuri ũyũ ndarahota gũtarĩria I wish Dr. Philip kama angekuwa hapa ama kama kuna mtu angempigia simu
Umeongea naye? Kwi mundu rathire Jumuiya Hospital. Biru ya muraigwa ya 200 maigana. 261. Kuri mundu wathire akirihira uyu no riu mundu ucio aroiga arenda kwendia mugunda waya. Kama kana tiguo ndanyita riboti areas njoo hapa uka John ni uramenya uhoro ucio ni undu wa desperation ya muthuri uyu. We yo habari unaijua? Uhoro ucio urario ni wa ma na muthuri uyu ni ageragera station nditu tondu akoragwo hana tari muthuri wa ndigua. Ciana ciake riu thiti ureke oyo warire. Okay, no wega ndathiete gwake na mundu akinyona ngeina ngegoca akiona muthuri uyu akiine haria akijira John ndeke nguikirie mbeca onengerege muthuri uyu etagwo Williams Will Gibbons akoragwo bũrũri-inĩ wa Germany anjikiria mbeca ndihutagia ciringi ona ĩmwe yake akijira ni ekwenda thie menye niki kimuriaga ka niki ndathie kuo mutumia wake tondu ni murwaru muno arutagwo akanikwo agacokio nyumba ona tu video tu ni ndoirie haria angimuria niki githia na mbere akihengere rugano ruothe mutumia wake kuri ari thibitari he gitonga kiho kia mateithirie na mbeca makiremero nginya ni gucokia mbeca icio gugituika no mendirie mugunda aya nigetha marihe mbeca mamurihe tondu mamutindikaga muno muthuri uyu wira uria arutaga wira wa kurimia uguo ici 261 nderwo ni Dr. Philip na anakuja mpigie mwambia kuja haraka nderwo muthuri uyu arihaga mbeca nyingi half of the bill ikirihwo ni SHA riu iria ciatigarire SHA itangiarihire ni 261 makira mundu amarihire akimarihira riu arenda kwendia mugunda ecokerie icio 261 tondu mutumia ni arakuire. Sasa kama kanisa mnataka kitu kama hiyo itendekee huyu mzee, murenda undu ucio hanikire muthuri uyu, tufanye nini? Mundu ucio wina ni umui ucio mwene bia ni umui uria wa muneire moke mwana nikio kanairwo bia ni mucio mari niwe mamenyanite mwanake waku niwe warugamirire nyina kuria riu wathi na kuria uguo ucio wanaire mwanake waku bia niwe urenda gugutaha mugunda riu mwanake niwe maririe mamenyanite arute mamu wao Jumuiya akitemuruka kuhara ndigukoneka igana icio ciauma ri igitigara 200 riu 261 nicio mwariheirwo nicio irendeka mwari murihe na ihinda rigana atia nigetha riu ri twakima riu ndigukihangaica gucaria ona turacaragira tungika harambe ningi turoreka muracaragira mugwika harambe muone 260 ijarerio ria gwika harambe tiguo mutumia aragiku turathondekaga uria tugwika harambe riu nake mutumia ri agikua keri ona reke ecimu magiuke kagombe mundu no wa gwaku ataho ugathurwo no oka mwesh au heherere ha bas mheshimiwa Kagombe ajira tondu ni ndathikira muthuri uyu mutumia nake 261 ni akuriha icio 261 John uthio cemana na mwanake wake mundu ucio wa makombeire mbeca umwire agacigira gugu kanitha nigweka guo rucio nake nawe ndungu uhurira wa Kirimwangi na Mr. Charles na Mofam mugoka muthuri uyu mandikanira na mundu ucio ati gutire kindu kingi egwitia mucini ucio
Maandikanĩra tũmũnengere mbeca ciake eke atĩa athi. Hapo ni pazuri. Rĩu ndĩmũragia kĩũria kĩmwe. Rĩu haha nĩ one time kana nĩ two time yaruta wĩra githĩ ti mũteti. Ndĩmwĩraga haha maũndũ maya andũ a Ngai mũgakiraga rĩmwe andũ ta meke atĩa mateithĩke. We nĩ ũngĩamũna icio. Na rĩu gũkirĩtie ũguo kwaja warona Kagombe wona nĩaingĩra kanitha ona tarĩ. Rĩu ici hiyo tumemaliza. Ageni ni kirathimo. Si niliwaambia hapa Sunday ageni ni kĩ? Mũndũ ranegana Facebook ni aya gũcera gũkũ ni atuteithia. Ndamwĩra andũ a Ngai mũgĩe na ũgĩ nyamũ yake ta nyamũ ya thĩ. Baba thirĩ waku nĩ warĩhwo, wĩna 5,000, wĩna mũtu haha na nĩtũgũgũbanga nguo ciaku na kĩ Kawagu heo teithio ona kumureke na andũ a kanitha mangĩtĩkĩra manjikĩrio kĩrĩa mangĩnjikĩria. Ũkũnyitirwo mũno nĩ athuri. Wazee si tunabaki leo pale nje. Athuri nĩ tũratigwo harĩa nja. Etigo Mr. Charles. Nĩ tũkũnyitĩra mũthuri ũyũ athike mũtumia wake na thayũ. Etigo. Amen. Rĩu nĩ wahurũka ngoro. Nĩ wahurũka ngoro. Ndakũhe rwĩmbo oya kau ina rwĩmbo nuthu. Ndigatiga kuga baba nĩ wega tondũ nĩ ũnjũĩ mbere yaku. Nĩndacokia ngatho mbere yaku ngiugaga nĩ wega tũraga oro ũguo na niĩ ndũrĩ ngĩcokagia ngatho ngoro. Nĩ waheire marũa mabata makũnyonereria njĩra ya igũrũ. Ngĩkĩrigwo nĩ kuga nĩ wega tondũ nĩ wandire ithaga rĩa goro. Ndongoragia ikiage na ũgĩ. Asante. Wakwa nĩ wanjĩrire ndĩwetagĩrĩre ndĩna ũmĩrĩru na ũkĩnjĩra ndũna mathĩna kũrere mamere ngĩgwĩtaga baba tondũ nĩguo wonire nĩ wega kĩreke kwarĩrie tondũ nĩguo wonire nĩ wega kĩreke kwarĩrie arata kwa ndĩmũĩ ũndũ niĩ tondũ mwaciarirwo na njĩra ya ũgĩ. Mwathi wanyu na mũnene wanyu ndatũraga thĩ no atũraga igũrũ. Ikaraga imũmenereire watho rĩa mwathĩrwo. Gĩthima gĩkĩ kĩreke baba tũkĩnyuanĩre ngoro ĩkenete. Tũgĩkũra na tũkĩgimara kĩreke ũndũ ũcio ũgagũkenagia. Tũtigairie kũigua karumbeta ka Jesũ tũkĩare mathĩna nĩ mũĩ ũndũ ũcio tondũ mwaciarirwo na njĩra ya ũgĩ. Mwathi wanyu na mũnene wanyu ndatũraga thĩ no atũraga igũrũ. Ikaraga imũmenyereire watho rĩa mwathĩrwo. Nĩ ndoima bũrũri wa thĩ ĩno ndorete igũrũ ngone wega wakuo tondũ kũu njĩrirwo magai marĩa ngoro yakwa ĩgakenagĩra. Nĩkĩo ndoiga Mwathani ndongoria nyume bũrũri. Rĩu nĩkĩo ndoiga Mwathani ndongoria nyume bũrũri. Wapi shangwe JCM? Amen. Rĩu thiũkagaithie mũthuri ũrĩa nĩwe wa gũteithia na kanitha naguo wa kũnyitĩrĩra githĩ tiguo? Thiũke mũgeithagia. Kanitha nĩ mũrerwo mere rĩngĩ. Kanitha mũrathimwo na Ngai amũrathimaga riumagarĩro na icokero na akamũhe mũnyaka wanyu ũrĩa atangimwo thutha nĩ baita. Ndahoya na mũhe Roho Mũtheru amũtongoragie akamwonia watho mũkarũmĩrĩra mũtikae kũrũmĩrĩra mũtumia. Ndahoya na mũhũthĩri wa kwendekania andũ na ciothe acihurunje na njĩra mũgwanja cikie kusini na mũhe mũraika Mikaeli amũrũagĩrĩre mũtikae kũnyarirwo nĩro na mũirigĩre na thakame ya Jesũ Kristo na mũiyũrie Roho wake na mwĩkĩre kĩmũrĩ kĩa Roho na maitho ma Roho mũthiage na ũtheri wake mũtigage gũthina. Amen. Mũkĩgocaga na mũkĩambararagia rĩĩtwa rĩake na rĩa Mũrũwe na araika ake na Roho Mũtheru tene na tene.